No tige kumakagio ni agendi tawe mundu wa thi gutire kundu angigutwara no gitio muhe gitio na maundu maria magirire mau mangi atia ngau ni araugire ndungihota gwika atia ngaki ucio ni urimu Ngai niwe wakumbire ukira umagara na nigetha wethe uboco waku tondu ndungirathimwo uikarite thi ndirakwirire mawatho ma kuheo na gutonga ni kuheana. The hand that giveth receiveth ona ungihoya atia na nduheanaga ndukaheo. Tawo wagicua Kariuki kuma Nyandarua tugathie haraya ni turacokereria na wi wa bata. Good morning, nitwacokereria ringi nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukiaraniria maundu maingi na muno muno muthenya wa WCW muthenya wa gukungwe andu maguragire andu iheo athuri ngurira nginya mundu tumithirayo no korwo ni twa 50 thiku icio na ni ciendagio mbao na guku barabara-ini nigetha mutumia akene bei yaku mami wanyu nao mutige kuriganirwo ni mami maitu wanyu turarikanire atiriri thiguku ino ri tigai kuinuka oya mamu wanyu na baba wanyu mwatware handu manogorwo matwarwo sauna matwarwo massage no ni njui makambia kuga ati mburi gutire na mundu wa kurithia mburi muthenya wa keri ni matware tigai kuinuka maturaga hau mwetereire riu ni makurire nigetha makue mumathike na hau nyunjure shuari twarai mamu wanyu na aciari anyu handu na nigetha mahuruke makene tondu matiui maturaga makurimiirie we makendia ng'ombe nigetha uthome ndukimatwarie handu nawe rita riri no mandu mathiaga kuinuka kuria. Riu ri ni ikereka ringi ni agukorwo tukinyitanira na ageni na ndona twina ngatha yakorwo iginyitanira na ithe. Good morning. Uhoro waku kairitu? Ni mwega biũ. Ndakuona ukiaria githungu guku gwa K24. Riu ningi no woka guku? Ĩĩ riu ni ndoka guku. Ndukimageithie kamera riri. Kamera iri kuri ukumageithie. Ino namba 3 umere ritwa riaku ni ki wikaga na nigetha twambiririe. Wi mwega mwiroreri, njitagwo Rose Muthoni, ndi sub editor wa biashara ngathĩti ĩno itũ ya People Daily. Ngathĩti ĩno itũ ĩheanagwo tũhũ mabarabara-inĩ na angĩkorwo ndũnona copy yaku rũcinĩ no ũthiĩ internet ũgoogle e People Daily no nginya wendie wone ĩni wone ngathĩti yaku ya tũhũ na nĩguo ũkorwo wĩ up to date. Mũndũ e Gatungu no amĩone no mũgire Thika Road barabara-inĩ ya Gatumbo nĩ ĩrĩkũ? Gatumbo Makenji Gatitũ Road. Nĩtũkuona kana nĩ ũkũmatwarĩra ona to mũhaka ũkorwo na ngathĩti ĩno ya ũrenyitĩra na moko angĩkorwo wĩna thimũ yaku ya smartphone ngathĩti wĩkage nyo twamahoera magĩe thimũ icio nĩguo mahote gwĩthomagĩra tondũ ũguo ũhoro wa biacara rĩ thoko ya China nĩ ĩrahingũkire tukugunika naki? Thoko ya China ĩrahingũkire nĩguo mũrĩmi wa Kenya ahote kwendia indo ciake China tondu gabere hau gabere China ndiretĩkagĩra indo citũ cithiĩ kũu tondu standard citũ cirarĩ thĩ. Angĩkorwo macani tũtirendia twagũrirwo 15 nĩ andũ arĩa matwaraga kũrĩa matwaraga rĩ mũrĩmi no ekũgunĩka hau kana nĩ cartel cikũingĩrĩra? Mũrĩmi nĩ ekũgunĩka na kĩrĩa gĩtũmaga njuge nĩ ekũgunĩka nĩ tondũ nĩ tũranegena ithuĩ ta media nĩ tũrauga KTDA ũrĩa mũreka nĩ mũrahĩtia no mũhaka mũrĩhe arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtingĩtuĩka ndĩrĩrehaga kiro ciakwa cia macani ũkanjĩra ici ndikuoya nĩ njũru ici nĩ nguoya nĩ njega ũcoke ningĩ ũhe ciringi 15 he kiro nĩ ũru nĩ mehia nĩ gũkaiguĩka. Na rĩu nĩguo ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ũgũtũra ũhinyagĩrĩria andũ nginya mũico wa mĩaka. Thaa ici kwĩna kambuni rĩu cia andũ kĩũmbe ciragũra macani macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo KTDA yathaka rĩ nĩ gũtirĩ na tondũ ũrĩmi nĩ devolved tukikiriria hau ha kwendia indo China to encourage magavana maitu ma empower minister mao ma ngirigaca na makareka makanyitana in blocks akorwo ni kuria gukoragwo na horticulture ta riu nona kaunti ta ya Kirinyaga ni yũĩkaine mũno na horticulture in fact niyo ĩ exportaga mũno indo ta nyanya mathina mao makoretwo marĩ ũhoro wa gukorwo ndawa cia kũhuhĩra rĩngĩ na rĩngĩ thoko citũ nĩ ithiĩ igathũka indo cigatuĩka atĩ tũgĩtũma na nja rĩ nĩ tũtinahota kũrora ihinda rĩrĩa ndawa ĩkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yathira. Tuthomithie arĩmi wega, tũmanyitithanie marĩme in groups. County cikarora ithuĩ pa strength itũ ĩ mwena ũrĩkũ, ithuĩ tũrĩmaga horticulture, makanyitana, magathomithio, makarĩma in groups nĩgetha makahota gũkoragwo makĩrĩma indo nyingĩ, tũkaiyũria ndege. Akorwo nĩ ndege ya nyanya, ĩgakũra ya nyanya. Akorwo nĩ ya minji cia makombe, tũkaiyũria ndege ya minji cia makombe. Tamenya nĩ twatonga. Kũrĩa icagi-inĩ rĩu kwahingũka. Angĩkorwo tondũ president erĩga kuga nĩ mũrĩmi, na nĩ ma ndĩ mũira, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrĩmi, ona nĩ arĩmaga indo cia horticulture, koguo nĩ ara understand rĩrĩa arathiĩ agatũhingũrithĩria thoko na kũu nja rĩ, nĩ ara understand nĩkĩ kĩu mũrĩmi angĩtuĩka wa kũ-benefit nakĩo. Wow, nĩ maũndũ marĩa ngwĩciria ĩyo nĩ ndereti ĩkwenda mũthenya wayo, no mbere ndaya maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ, na tũkwĩhoka nĩ ũgakorwo wĩna kanya ga gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria, tondũ nĩ ũhoro wa wathoni mũno nawe ma mũndũ ũrĩa ũrĩaga thakame ya mũrĩmi, ma mũndũ agathima etĩtwo nĩ mũrĩmi, arĩmi mamarĩrĩrie, akagũthwo ngundi ya nda tũrĩ mũigua agĩthiĩ India oro rĩu. Na reke tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti na ũndũ ũrĩa ũgũrakorwo kana rũgano rũrĩa rũratwambĩkĩra ndereti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũrũgamo ngũrani nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩneanwo igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Adan Duale, rĩa gũkorwo gũkuongerera iturwa makĩria iria igũkorwo igĩtwarithio na mbere kana iria ikũiyũkio nĩ atumia arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria watho wa maiganania. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa gatatũ watho ta ũyũ gũtemanio thĩinĩ wa mbunge. Mwĩhoko wa atongoria atumia arĩ kũhĩtũkio kwa watho ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũtongoria wa atumia. Reke twambe tũigue rũgano rũu na Nũngari wa Kamau, na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩyo na njĩra ndaya. Nditimũrano hiũ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa mbunge kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale agakorwo agĩtemania mũtaratara wa watho ũrĩa endekithĩtie iturwa ingĩ ikorwo ikĩũmbwo thĩinĩ wa mbunge na iria igũkorwo ikĩgaĩrwo atumia. Angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkorwo na ũtheri, atongoria megũkorwo makĩongerereka kuma 349 nginyagia 391 mbunge-inĩ nene ya bũrũri, na kuo thĩinĩ wa mbunge ya Senate kuma senators 67 nginyagia 71. Maya mothe marongoreirio gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu gatagatĩ ka atongoria athuri na atumia. Rĩrĩ rĩtigũkorwo arĩ ihinda rĩa mbere watho ta ũyũ ũrageria gũtemanio mbunge-inĩ, kuona hĩndĩ ya mbunge ya 11 ndeto ta ĩno nĩ yeyumĩrĩtie, ona gũtuĩka ithabu rĩa kũhĩtũkia rĩtirĩ rĩakinyanĩra. Watho ũyũ nĩ wa bata mũno, tondũ rĩu atumia aya moka mbunge nĩ marĩhotaga rĩu kũrũĩra maũndũ mangĩ megiĩ atumia na megiĩ bũrũri witũ, marĩ na thauti o enyewe. Ĩ wambe ũmahe thauti, ũmahe itĩ cia gũcirĩra rĩu nĩgetha mahote gũcirĩra maũndũ maya mangĩ. Nĩguo watho ũyũ wa maigananio ũrutithio wĩra no mwaka ũhĩtũkio nĩ ambunge 233, no mahinda marĩa mothe wanatemanio ndũrĩ ona wakuhĩrĩria namba ĩno. Bũrũri ũratongorio nĩ athuri atheri nĩ bũrũri ũrathua na kũgũrũ kũmwe, gũthua gũthua, rĩu ũcio bũrũri ndũgakinyĩra ũkũria ũrĩa wendekanaga kana iria twĩtaga development goals. Kũringana na Priscilla Nyokabi ũrĩa nĩ kamishna kamĩtĩ-inĩ ya maiganania gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ bata atumia mekĩrwo hinya ũtongoria-inĩ, na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ kũhĩtũkia watho ũyũ. Atumia amwe manominĩtagwo rita rĩmwe, atumia acio magacoka makarũgama itĩ ingĩ. Wamahe nĩ ta kũmahe head start, affirmative action, ũma harĩa mararemwo nĩ gũkinya rĩ, ũmakinyithie na watho. Ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ, gũkũ makĩheana mawoni ngũrani. Ninapinga hayo maoni ya Duale, tafadhali ahurumie wananchi wa Kenya. Why should you continue increasing members of the assembly yet the Wanjiko down here is still crying? Ona mbunge acio tũkoretwo tuongereire mwena wa atumia, tutire twaigua tutionete impact yao thĩinĩ wa ground. Arĩa mekuo thaa ici mabatie kũrutwo, tondũ rĩu ũngĩrora mũtũrĩre no kwambatĩra wambatĩrĩte na maũndũ makaritũha. Ihinda kwa ihinda thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mũbango wayo wa kũnyihanyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũthĩka kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a mũingĩ, rĩendekithia rĩrĩ rĩkĩonekana gũthiĩ mũgarũ na mũbango ũyũ wa thirikari. Gũkinyĩria rĩu ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ irĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda mbunge ĩgirio gũtwarithia na mbere mĩhang'o yothe, kuona matirĩ mahota kũhĩtũkia watho wa maiganania ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Ndereti ĩyo nĩyo ĩgũtwambĩkĩra mũthenya ũyũ ũrĩ wa WCW. Ngakwĩra twĩna heshimiwa, twĩna Waithĩra Mũithĩrania, tũkĩrĩ na Jane na tũkĩrĩ na Muthoni, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mau mothe nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria o tũgĩthiaga na mbere. Ethiopia nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩcagũra mũtumia mũtongoria wa Ethiopia, president wa mbere, etagwo Sahle Work Zewde. Nduongerere uge no akoretwo uma gũkũ gwitũ. Sure. Ngwĩciria nĩ twanyuĩte cai hihi na hake na hajiara na tũtimũmenye. Ii. Ona ndũmũtambũre tokorwo nĩ mwatũnganĩte marigiti ũkamũgũtha na kĩande, you know. Na reke ndũrie, tukiuga ũhoro wa Ethiopia rĩ, Waithĩra rĩ, nĩ tũrakĩona thaa ici no kũrũĩrĩra twarũĩrĩra na twĩ Kenya. Ethiopia nĩ andũ arĩa mangĩkorwo ma tondũ ndini ciao nĩ mũno mũno gĩithĩramu, kwĩna magĩtukanĩte na makona nĩ makoragwo na culture nũmu mũno. Ndigwĩciria nĩ ndeciragia kũndũ ta Ethiopia no macagũre president mũtumia mbere itũ. Nĩ wecirĩtie? Aca. No nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩ ĩrathiĩ o ĩkĩgarũrũkaga, ona mabũrũri maya tugaga atĩ nĩ hĩndĩ marerera ĩ harĩa tũrĩ Kenya, nĩ tũrathiĩ tũkĩhingũkaga maitho na tũkĩroraga mũndũ ta mũtongoria na ũrĩa angĩtwĩkĩra, ti kũrora mũndũ na mũrũgamo wake wa ndini, ti kũrora mũndũ na ũkabira, ti kũmũrora mũndũ kuma kũharũga na ũgũkĩanda. Oh yes. Muthoni, kwĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe, kwanza we ũrakua atĩa mũrũgamo ũcio wa atumia gũkorwo magĩetherwo iturwa ingĩ? He bata metherwo iturwa ingĩ nĩguo tũkĩigananie, nĩguo ningĩ tũhote kũrũĩrĩra atumia rĩu arĩa me macinani-inĩ. No ona tũkĩaragĩrĩria ũguo, no mũhaka mecirie njĩra ĩngĩ ya kuongerera atumia matagũtuongerera mũrigo wa mĩcara, tondũ rĩu ũndũ arĩa ũyũ arauga atĩ tuongerere andũ nĩguo tũheane iturwa icio he atumia, nĩ kũmaanisha tũkuma 290 tũkinye rĩngĩ kĩndũ 350 na nakũu, na nĩwamenya mĩcara ya mbunge ĩ igũrũ. Koguo no mũhaka twĩcirie njĩra ĩrĩa tũngĩongerera atumia tũtakũhinyĩrĩria Wanjikũ. Mũtumia no nginya ongererwo, ndangĩcagũrwo ta nĩkĩ gĩtũmaga atumia mage gũcagũrwo? Tuge atĩrĩrĩ, mũtumia kwaga gũcagũrwo gwake nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahũthagia atumia mũno na makona atumia ta matangĩhota ũndũ. No niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, atumia mangĩthurwo rĩ, no mahote gwĩka maũndũ manene. Na njoke ndĩmwĩre, haha kũrerwo kuongererwo andũ rĩ, nĩ tũkwendwo tũthomithio mũno ũhoro wa ũrĩa andũ arĩa mathukagio mekĩragwo wĩra ũrĩkũ marutaga, tondũ thĩinĩ wa mbunge, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ kuo rĩ, nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo kuo. Koguo rĩ, mũngĩaga gũthura mũtumia rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gũkũgĩa na mathenya, na rĩngĩ muge nĩ mbeca mũra save, no ciage kũmũkinyĩra wega, tondũ andũ arĩa nĩ mararemwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩrĩa kũrongererwo atumia thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ kuongerera mũrongerera mĩanya ya gũteithĩrĩria, nĩgetha kũgĩe na waramu na wariĩ wa gũteithĩrĩria ũrĩa tũkũhota kuoya indo na nĩgetha cingĩre thĩinĩ wa kaunti. Koguo nĩ ngaiga atumia gũthukio kwao nĩ kwagĩrĩire mũno, korwo andũ mathomithio mamenye gũthukio mũndũ arutaga wĩra ũrĩkũ, tondũ rĩngĩ no mwĩcirie tũthiaga kũrĩa tũgaikara o ũguo, no nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ matũmaga No tũkorwo nyende kũmenya kũrĩa. atĩrĩrĩ, Waithĩra, tũrarĩ na mũheshimiwa Gakuya wa Embakasi North haha, tũrarĩrĩria ũhoro wa atumia gũkorwo na atongoria. Marauga, arauga atĩrĩrĩ, atumia thaa ici mangiuga president wao gũtuĩka mũtumia, atumia o ene no tũcagũre president mũtumia. Nĩkĩo tũgĩaga na rĩrĩ na No akauga atĩrĩrĩ, atumia nĩ thũ ya atumia. Atumia ti thũ ya atumia, tondũ twĩ haha tũkĩarĩria mũtumia. Ĩ, nĩguo. Na ndona Priscilla harĩa, Honorable Priscilla Nyokabi ararĩrĩria mũtumia, ũrĩa gwĩkĩte atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre we are in a patriarchal society. Tũtũrĩte tuonete mũthuri nowe, mũthuri nowe ũngĩcagũrwo aikarĩre gĩturwa kĩna. Mũngĩthiĩ gũcagũrwo na gĩturwa kĩa mũnanda rĩ, athuri angĩkorwo nĩ atatũ matigarire gĩcagi, matigarire gĩcagi, acio angĩ othe nĩ atumia marehaga ng'ombe mũnanda rĩ, athuri acio atatũ nĩo ũkũheo chairman, vice, treasurer, atumia marĩ o kũu na marĩ aingĩ. Nĩkĩo hokire campaign ya affirmative action, nĩ tũhe nĩ tuororoerie atumia gacirai. Wona mahota gũkinya kũrĩa iturwa-inĩ rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, ĩ githĩ mũtumia no atuĩke MCA? Ĩ githĩ mũtumia no atuĩke MP? Kumbe mũtumia no atuĩke gavana na ahote kũrutĩra andũ wĩra, nĩgetha rũciũ ngĩthiĩ gũcagũrana ndĩ mũtumia kana ndĩ mũndũrũme rĩ, ngaririkana atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũtumia ĩ wetagwo ng'ania ĩ, warĩ gavana ĩ, warĩ senator ĩ, ekire ABCD. Kumbe mũtumia no ahote, kumbe mũtumia no atware ndereti mbunge na amĩrũĩrĩre nginya ĩtuĩke watho. Wona twathiĩ na mbere ũguo rĩ, nĩ gũkũiyũkio ũtongoria wa atumia nginya mũtaratara-inĩ wa mũikĩrie wa kura rĩ, nĩ tũkũiyũkia ũhoro wa gũcagũra atumia. No ti atumia mamenaga atumia arĩa angĩ. In fact, arũme no macokaga gũka kũrehe campaign ĩyo ya kuga atumia nĩ thũ cia atumia arĩa angĩ. Mwacagũra mũtumia, mwambĩrĩrie kũmũrora matonyo marĩa ekĩrĩte. Mwacagũra mũtumia, mwambĩrĩrie kũrora mwacagũra, athuri acio no mokaga gũthũ. gũthoga tondũ nĩ moĩ harĩa mũtumia atongoria, she makes a lot of difference. Muga ũhoro wa atumia kuongererwo rĩ, hihi mongererwo nĩ kĩ mekũrehe? Tũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna will power, tondũ tũkona bill ĩmwe ya Sabina Chege noyo ĩhĩtũkĩte for now. Kwĩna will power ya athuri aya, kana athuri aya marakiuga o kuga ĩ no matirenda? Kwĩna will ya kwĩna wendi? Reke tuge ma, hatirĩ wendi, hatirĩ wendi, tondũ hangĩrĩ wendi, constitution ĩyo yahĩtũkirio 2010 ĩrĩa yaugire no mũhaka atumia one third makorwo marĩ atumia wabici ciothe, to mbunge. No rĩu wathiĩ, ona ũngĩthiĩ wabici cia thirikari thaa ici, ndĩna ma biũ ũgũkora atumia anini mũno kũu arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, no watho ugĩte no mũhaka makorwo me one third. Na tũtirarĩria o government ĩ ika, nginya kambuni cia andũ kĩene nĩ magĩrĩirwo makorwo makĩ-empower atumia nĩguo tũthiĩ na mbere twĩ ta bũrũri, ti athuri peke yake, atumia magatigagwo na kĩrĩa na thutha. Koguo ũngĩ bunge makwarĩria na ndũkamake, no marĩrĩrie thikũ 2 3 ũhoro ũcio ningĩ waweherio na tũriganĩrwo nginya rĩu kĩrĩa gĩthurano kĩu kĩngĩ mamĩtũmĩre ta njĩra ya campaign. Atumia arĩa, Jane, mwĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, na andũ arĩa makoragwo makĩgerera maũndũ moritũ marĩkũ? Nĩ moritũ marĩkũ makoragwo makĩgererwo nĩ atumia thĩinĩ wa ũtongoria? Tondũ ũkĩrora African culture, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũkundera, ma kũnyihinyĩrĩria mũtumia. Kũrĩ hĩndĩ ndoririe mũndũ, nĩgetha mũndũ akinye harĩa, na nĩ mũthuri mũtongoria, ndoririe agĩrĩire gwĩka atĩ, "Hey, angĩkorwo hau nĩ ũrenda, no nginya wĩharĩrie gũikũrũkia maũndũ ngũrani." Atumia mageragĩra maũritũ marĩkũ? Tuge thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra nĩ matĩrĩrĩ, mũtumia ndarĩ hĩndĩ arĩ etĩkĩrĩka makĩria atĩ no arute wĩra gũkĩra mũndũrũme, na nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ciothe nĩ mendaga kũrũgama nĩo kĩongo gũkĩra atumia. No ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ ma kũhĩtũkĩra nĩgetha ũkorwo wĩ hau. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathuragwo, nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ, ũkaigua ũcio ndangĩhota. Atumia rĩngĩ wenzako ũkona rĩngĩ nĩ marakũhũra, na warũme nĩ rĩu makoragwo rĩngĩ magĩtukana ũguo. Ngaiga nĩ tũkoragĩrwo twĩna mathĩna maingĩ, no ngaiga atĩrĩrĩ, korwo twanyitana ithuothe tũrute wĩra hamwe rĩ, tũtige kuga kwĩ mũtumia kana kwĩ mũthuri rĩ, twekĩrwo okorwo nĩ ĩyo tũrekĩrwo kĩrĩa rĩ, ũguo tũrenda twĩkĩrwo atumia rĩ, tũgakoragwo tũraruta wĩra twĩ hamwe na mone mũtumia no ahote. Niĩ ta rĩu mbunge itũ tũtikoragwo twĩna thĩna, tondũ andũ acio nĩ monaga atumia marehirwo nĩ ma no mahote, ona gũtuĩka gũtikĩagaga kaũndũ ga kũhĩtũkĩra ũguo rĩ, nĩ monaga atumia marehirwo no meke atĩa, no mahote wĩra. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ũguo andũ arĩa arona rĩ, nĩ arona nĩ handũ haraihu mbere, akona andũ acio korwo matukanio ũguo no kũhote gũthiĩ na mbere. Mwena wa atumia tũkanyitĩrĩra atumia, na athuri makanyitĩrĩra mwena ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũhote kũruta Nĩ wĩra mogarũrũku twĩ ũndũ. marĩkũ mekũrehwo atumia macagũrwo? Wa mbere, nĩ tũkũrehe mbica. Kĩndũ kĩa mbere biũ nĩ mbica meciria-inĩ ma mũkenya o wothe ona gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa, kuona atumia in leadership. Nĩ tũkũhota kuona atumia marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria na tũcoke tuone magĩka maũndũ. Wa kerĩ, he mũtumia wacagũragwo kũrĩa Murang'a taũni MCA, na nĩwe MCA ũmũthĩ, augaga mũtumia arĩ tha. Statement ĩyo nĩ ya hinya mũno. Mũtumia nĩ acayaga. Ngũigua ũgĩkaiywo nĩ mabilioni ma mbeca maratũmwo kwa UHC, mũtaratara-inĩ wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi, ũkoria mekwaga kũhoroka. Mũtumia ndangĩrĩa, nĩigua hiti nĩ ngoroku na ndĩrĩ arĩa mwana. Mũtumia ndangĩtĩkĩria maũndũ mangĩateithia mũingĩ mahĩtane eroreire, tondũ nĩma arĩ tha. Na atumia aya rĩ, nĩo megũkorwo marĩ kĩonereria kĩa atĩ atongoria atumia nĩma no matũtware handũ haraihu. Koguo rĩ, nĩ mekũgeria juu chini kũrehe ũgarũrũku mũnene na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ macigwa mbere, nĩ maitongoria, nĩ monania unity ya ũtongoria. Ndũgũkayagio nĩ thĩna wa kũrĩa Nyandarua. Can you imagine Nyandarua atongoria othe arĩa acagũre kuma senator maharũrũkĩte ũguo nginya MPs arĩa othe mwĩ manyitanĩire ũguo magacira kĩmwe na makauga tũkwenda muongozo wa mũthemba ũyũ? You can imagine korwo mwĩna ambunge nuthu thĩinĩ wa Nyandarua nĩ atumia, MCAs bunge nuthu nĩ atumia, mahote gũcokanĩrĩria ũtongoria ũcio wothe Na tha mawĩikarie thĩ. ciao. Na tha ciao, na kwenda kuonania maendeleo na kuonania atĩ nĩma mũtumia no ahote. Nĩ megũkorwo marĩ kĩonereria kĩega, na nĩma nĩ tũkũhota kũhũrana na mathĩna ta ma ungumania, nĩ tũkũhota kũhũrana na mathĩna ma wagi wa irio, nĩ tũkũhota kũhũrana na mathĩna ma kũhinyĩrĩrĩkaga nĩ ũndũ wa mathibitarĩ maitũ kwaga ndawa. Mũtumia no ahote kũhingũria ritho makĩria gũkĩra mũndũrũme nĩ ũndũ wa gũcaĩra mũingĩ. Ũguo bũrũri rĩ, nĩ ũkũhota gũkũria nginya economy na ihenya, na ũthiĩ na mbere na ihenya, na ũtuĩke stable na ihenya gũkĩra ũrĩa tuonaga rĩu atĩ tũracaya mbeca citũ iraiywo gũkũ igĩtwaragwo na gũkũ nja. Mama, mareke ngwĩre, Mutumia angĩiya gũkũ Nairobi angĩcinũkia kwao gĩcagi igateithie kwao gĩcagi. Muthoni no nyende kũmenya atĩ nĩ twĩharĩirie thaa ici nĩ ihinda twĩna thaa ici nĩ tũrakua punda amechoka. Nĩ tũrĩ na hinya wa gũkua atumia o angĩ. Ona ndĩraiguire akĩrwo ame faint. Punda ame faint, ame faint. Twĩna hinya wa gũkua angĩ marenda o kũingĩrĩrio haha tũrenda amwe marutarutwo nĩ tũrauga andũ amwe nĩ magire kũrutwo. Thaa ici twĩna hinya wa gũkua mũrigo ũngĩ wa atumia ningĩ onokorwo no ũkĩenda atumia. Ngĩarĩrĩria mwena wa biacara-inĩ na kũringana na budget ĩrĩa tũrakĩaragĩrĩria oro rĩu na harĩa wage bill itũ ĩkinyĩte tondũ mbeca nyingĩ iria tũratũmĩra ta bũrũri cithiaga kũrĩha mĩcara. Tũkĩarĩrĩria mwena-inĩ wa mbeca tũtirĩ na ũhoti ũcio wa gũkua andũ extra kana kuongerera ambunge, no ti kũmaanisha atĩ matingĩhota kuongerera atumia. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩciria constituency iria twĩ nacio tũcinyihanyihie, tũnyihie andũ rĩu already thaa ici na kĩrĩa na counties twamanyihanyihia rĩu tũcoke tuge twanyihie ambunge othe nginya women rep moka andũ 200. Rĩu harĩ andũ acio 200 rĩ nĩ tũrore ũrĩa 1/3 ya andũ acio 200 magũkorwo mekĩ no ti kuongerera kuongerera nĩ magũkuithia bũrũri mũrigo mũritũ na harĩa tũrĩ thaa ici twĩna thirĩ mũingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcaria njĩra ya mũtumia nĩ aria uguo ũguo. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũgĩcokia nĩ ũgũkuongerera kĩrĩa ũkwendaga kuga. Mũtumia rĩ thaa ici we wĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ ũrarora gabere na kũrĩ kĩgĩturwo kenda na kũringana na ndĩrĩa ndĩrethaga atumia rĩ ndĩrerirwo we nĩ mũtumia ũrĩa Kiambu wonekaga ũkĩaria mũno. Hihi ũngĩenda kwĩra atumia arĩa angĩ arĩa marenda gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa iturwa ngũrani wĩharĩirie atĩa nĩgetha atĩrĩrĩ to gũcagũrwo andũ magacagũrwo nĩ ũkaingĩra nawe ũthurwo ta arĩa angĩ? Niĩ ũrĩa ingĩra atumia nĩ atĩrĩrĩ mutumia no ahote gwika undu o wothe angitua itua. Ni njire atumia atiriri rugamai muonie atiri andu atiriri no muhote. No atumia niki twikaga ni kwira twiraga tukona ta tutangihota gwika undu, no ni ngaiga atiriri ungiukira we wigue wina murigo ukira urugame wire andu maundu maria ukuhota kumekira. Njoke ngwire atiriri thiini wa ite ici nima no tunyihanyihie ite ici turanyihanyihia, no ungithie thiini wa matura i niguo ngimenya uria gukoragwo na maundu matiganite. Ta riu MCA mawira maria makoragwo namo ta riu ngineo tuge riu twina kiria thiini wa Kabete tukoragwo turi na kiria ithano tukorwo na heshimiwa atano aria athure. Riu koguo i ungiuga ati uthii ugayagae ri matura macio ni manene muno, koguo uteithio wahota kwaga gukinyira mundu uria wagiriire gukinyirwo ni uteithio, tondu ungikorwo muguthura mundu umwe thiini wa Kabete othe ri ni arihotaga kumenya gitaru kuhana atia kana guikarite atia. Ni ngona suluhisho ti kunyihia ite icio cirerwo inyihio, no ni atiriri turore atiriri source ya mbia kuria irathiira ri niku niku tungigira mbia tucicokaniririe nigetha tuhote guteithia thiini wa matura maitu. Koguo ni ngaiga atiriri undu ni wagiriire kurorwo na njira nene, ona tugithiaga uguo andu maraiga tutikurega uria Wanjiku ekuga, but mwambe murore maundu maria matiganite, na ti kuga ati kaunti gutire na mbeca kana thiini wa matura, no undu ni atiriri ni tunyitane tumenye mbia ikuma naku tukugira mbia citu revenue itu ni turoya wega ni irakinyanira uria yagiriire, no tungika uguo wothe nginya iturwa icio gutire handu ingi affect. Koguo ni hau ingiuga thirikari irore rĩrĩa rĩracũthĩrĩria Waithera Mũithĩrania rĩrĩa wĩ mbunge na atumia arĩa mekuo rĩ rĩmwe nĩ wonaga rĩmwe nĩ marekĩra iremba rĩmwe nĩ mareka maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ maiguĩka. Hihi ũngĩkorwo wĩ ũmwe wĩ kũu rĩ kana hihi ũngĩcemania nao marĩ atumia acio atongoria rĩ ũngĩmera meke atĩa? Keep fighting on, thiĩ na mbere na kũng'ang'ana nginya mũiguo mũrĩ kuo, na mũthiĩ na mbere na kuonia arũme aya in terms of power you are equal. Mwarikia kuingira thiini wa mbunge na riria mutumia ararũĩrĩra gĩturwa na nĩguo my sister arageria gũkwĩra gũtirĩ hĩndĩ akorire atĩ mũndũrũme nĩ agwĩtagio t-shirt nawe woka gwĩtio mũbuto. Gũtirĩ hĩndĩ andũ acio metagia kĩndũ kĩnini metagia mũndũrũme 100 nake mũtumia 50. Mũthiaga gũtitimũrana thiini wa kiria wa barabara ĩiganaine field ĩiganaine. Koguo mũingĩra kũrĩa mbunge ingĩenda kũririkanagia atumia na gũtirĩ mũtumia wĩ mbunge mũhũthũ, gũtirĩ kũmaririkania mwĩna hinya o ta mbunge acio na mũndũ ndakanaingĩre kũu eciragie atĩ ndĩ mũtumia na mũndũrũme. Reke njoe thimũ. Hello, hello Wangeci. Yoyo kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Kariuki wa Gatanganagara. Ehe, ngĩrĩria atongoria acio nĩ mageithĩka. Nĩ mwageithio? Twageithĩka. Waithera Mũithĩrania. Yo gũkĩhana atĩa? Ndĩna thayũ. Ũhoro waku? Ĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ehe. Kariuki wa Gatanganagara nĩguo nĩwaririkana. No mũrarĩma? Ithuĩ no tũrarĩma ĩ. Very good. Tũkĩrĩraine kwaranĩria no Ngai nĩ mwega nĩ twakĩonana. Nĩguo. Rĩu niĩ ngũkaga ndereti njuge atĩrĩrĩ. Duale nĩagĩrĩirwo nĩ gwetha wĩra ũngĩ wa kũruta. Thaa ici bunda tayari acachoka. Atumia kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ manjie campaign ya gũthiĩ macinani ya kuonania bata wa mũtumia gĩturi. Tondũ ũngĩona maregete gũthurwo nĩ gũkorwo atumia. Rĩu atumia nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩka, no hatirĩ bata tũtinde tũkĩongererwo mũrigo atumia acio, ona atumia arĩa mekuo rĩ, matirĩ marahota kuonania me wĩra-inĩ, nĩ matigĩtie hanini. Ũguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩhũranĩra nĩgetha itua cioneke handũ ha gũtinda ikĩongererwo. Bunda amechoka. Ciothe itĩ ingĩ na kũu Duale ethe wĩra ũngĩ wa kũruta. Ngĩthĩria tuone gatanganagara. Thank you, thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wajesi. Yoyo. Erda Kirobi kuma Maĩ Mahiũ. Erda, karibu. Sawa, ngeithĩria atumia acio atongoria mũno. Mageithĩka. Na me sawa na ngwĩraga tũkĩraga tũhingũrĩire Kameme TV nĩgetha twamũkĩre maũndũ ta ũrĩa marĩ Kameme-inĩ. Angĩcio njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ. Ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ. Uga. Ũtongoria wa atumia tũtingiuga nĩ mũru. No nĩ wega nao ma-appreciate na makamenya atĩ handũ hothe athuri arĩa athuri hatitangagwo maĩ. Na mangĩona ningĩ athuri nĩ maratongorio wega ta rĩu ũguo bũrũri ũhorerete wa ngeci rĩ. Kaĩ maraitanga maĩ? Matitangĩte. Nĩ kuga ndĩrauga handũ harĩa athuri hatikĩhĩtanaga nĩguo thimũ ĩrĩa ĩrakiuga. Na ngakiuga atumia mangĩona bũrũri nĩ ũtũragĩtwarithio wega nĩ athuri magagĩtĩkĩra gũkĩnyiha ningĩ magagĩũka makĩrĩ o haha thutha witũ wa ngeci. Tondũ niĩ hakĩrĩ handũ ngĩũĩ atĩ hathiaga atĩrĩrĩ. Atumia gũtirĩ ũndũ matangĩhota gwĩka. No matingĩgĩka maũndũ ma athuri. Nĩguo. Nĩkĩ? Matingĩka maũndũ ma athuri nĩkĩ? Ndĩcihete gĩtĩo mũno na position iria ciothe atumia mararũĩrĩra na mararũgamĩrĩra wa ngeci rĩ. Icio nĩ ngoragwo niĩ ndĩcihete gĩtĩo. Koguo no njuge atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa masapotaga atumia thĩinĩ wa leadership citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No manyihe. No rĩu gĩtĩ kĩu ndĩraiguire atĩ nĩ megũthiĩ kuongererwo kũrĩa, no njuge metĩkĩre moke itĩ iria ciho tũtukane kũu ithuothe. Thengiũ mũno Kĩrobi, nĩ twanyita uge waku. Na wĩke atĩrĩrĩ wa ngeci. Kameme TV mũkinyĩre o hau na ndakwĩra tũkagĩra tũhingũrĩire Kameme TV nĩgetha twamũkĩre mohoro ta maya ũtũreheire ma Waithĩra Mũithĩrania na atongoria acio angĩ. Thank you, God bless you so much. Asante. We. Ĩno ũyũ ũngĩ. We kijana msafi. Wangeci. Koraria kai thimũ yaku ĩkũ? Ndĩ nayo ona nĩ ndĩraria Wangeci. Nĩ ndĩrakũigua ta kiuge Nĩ kijana msafi kuma kĩa Mũtũgũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Wangeci ngetheria atongoria Na kijana msafi araiguĩka ekũraihu mũno, ngwĩciria no tuongererwo thauti kidogo nĩgetha tũmũigue. Ngetheria atongoria tu nĩ andũ a bata. Njoke njuge ndĩngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Andware rĩ. Niĩ no ndĩmũgũrĩre ngũkũ. Nĩ ũndũ atumia na aramecirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wangeci tũngĩthiĩ kwaria ũhoro wa atumia ĩ, nĩwona Waithĩra ũcio ekarĩte bau? Nĩguo. Andũ arĩa ekĩrĩte ciaca akamatonya mbunge. Nĩguo. Nĩ aingĩ mũno mũno. Na ĩkorwo mũndũ mũtumia no abote gwĩka mũndũ ciaca atonye ũrĩa ũngĩ mbunge ĩ, no atangĩbota kwarĩrĩria atumia arĩa mangĩ. No atangĩbota kwarĩrĩria anake aitũ. Niĩ ihoya rĩakwa niĩ ndĩngĩũrua thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtumia abatiĩ gũkorwo ũmwe na mũthuri ũmwe. Nĩguo. Bete bete. Nĩguo. Ndĩratinde atĩ tũkiuga atĩ anga atumia anga megana. Anga menyihia, anga mũtumia. Mũtumia eciragia ta mũthuri. Nĩguo. Mũtumia ciĩko ciake no ta mũthuri. Ta rĩu ĩ, Wangeci, niĩ nĩ njũĩ kũbũra nguo. Nĩguo. Mũtumia wakwa no ekũbũra nguo. Nĩguo. Nĩ ndũ gĩgũtũma twakinya bandũ atĩ twambĩrĩrie gũcagũranua. Nĩ maigo 50-50. Nĩguo. Thengiũ mũno Kameme tũrĩ mĩaka ngiri. Ameni. Reke tũcokererie. Nĩ ũngĩamwĩra mũndũ ũcio. Nĩ maũndũ ũndũ ũrĩa wanyita nĩ wa Kĩrobi. Kĩrobi auga atĩrĩrĩ, mũthurwo na mwathĩke. Gwathĩka no nginya. No nginya tũmenyihagĩrie. Ndaiguire mũthuri ũmwe auga atĩrĩrĩ, and he is a former MP, atĩ mũtumia angĩigua mũtumia wake athiĩ mbunge, angĩmwĩra maroke igoti-inĩ, matigane. Nĩho. Nĩ ũndũ wa kũrega gũkorwo akĩ understand atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio no ahote gũtigithũkania atĩ he hĩndĩ arĩkorwo arĩ mbunge, akinya mũciĩ akaiga kĩraũni thĩ. Nĩ njũĩ wakinya mũciĩ nĩ waũraga ici, ũgekĩra kanyamũ karĩa ga kũruga, na ũkeoha gatambaya, na ũgekĩra tũtari. The same way mũthuri atige kũigua threatened atĩ tondũ mũtumia nĩ agĩa na power. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndũratuĩka threatened, mũtumia waku nĩ arethamba agathera, mũtumia waku nĩ arahoroka wĩra, mũtumia waku nĩ agĩire gĩthomo, ndũgatuĩke threatened atĩ mũtumia nĩ agĩa na power. Tũgũtwarana hamwe, no harĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia korwo nĩ gwake mũciĩ, arĩkinyaga agatuĩka o mũtumia, akaruga na akamũihũrĩra, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, na akamoya mũthuri, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atumia atongoria anini mũno mahota gũkorwo mena athuri nĩ ũndũ wa intimidation. Na mũno mũno nĩ ngoragwo ngĩcokeria mũthuri wa mũtumia wa Kiroche Tabitha Karanja, Mr Karanja, tondũ mũthuri ũcio rĩrĩa gwatuĩka nĩ maũndũ megiĩ gũtwarithia kambuni, ona ndathiaga mĩcemanio-inĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa athuri ngiri tũrarĩ na mũheshimiwa haha na ndikũmagweta, makauga atĩrĩrĩ, atumia mathurwo nĩ megũtũikarĩra. Mũkoragwo na mũndũ ahotaga kũ balance atĩa mũciĩ na ũtongoria? Amwe maugaga mũthiaga nacio, mũkomaga nacio, mũthiaga nao mbunge-inĩ, ũgakorwo ũkĩrwo maũndũ ta macio. Mũtinda mũgĩthiĩ mambatha. Mũkoragwo na mathĩna marĩkũ? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa twĩ mbunge atumia rĩ, tondũ atumia nĩ tũkĩrĩ na athuri rĩ, ũndũ ũkoragwo ũrĩ ũkũiguithania. Ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, we wandĩkĩtwo wĩra ũrokaga wĩra waku ũkainũka hwaĩ-inĩ. Ũguo noguo na ithuĩ tũrokaga mbunge tũgacoka tũkainũka mĩciĩ itũ na tũgaikara na athuri aitũ. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ kũiguithania maiguithanagia. Ngakwĩra niĩ nĩ ndathiĩ wĩra mũthuri wakwa na kwĩna ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, na mũkaiguithania. Ithuĩ nĩ twĩnyihagĩria athuri aitũ na twainũka tũgatuĩka atumia ngatha na tũgaikara wega. Koguo njuge tiga ona ũyũ githĩ ndwaroka kũmemerekia rũcinĩ na mathaa gathaa karĩa tũkĩrokaga rĩ, ndũngĩgĩũkĩria mũndũ no tige wamũhe cai. Nĩguo. Woka rĩ, ta host ministers today, ũgĩka host minister mũtumia rĩ, ũgũkorwo hostĩte wĩna ageni a minister arũme aigana, ũiguaga worio atĩrĩrĩ, kakĩrĩ o arũme ũtindaga nao kũu studio na hĩndĩ ĩyo gwĩkĩrĩte nyĩmbo igĩrĩ. Uma mũgwĩkaga atĩa? Ta rĩu hĩndĩ ĩyo wĩkĩrire mohoro ndagĩka 20 rĩ, ndĩracoka ndaigua kĩmũndũ kĩu kĩarie hau rĩngĩ. Mũthoni, no nyende kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ gĩgwĩkĩka nĩgetha kũrĩ atumia, atumia onao no kũrĩ o atumia oru na kũrĩ athuri oru, na nĩ kũrĩ ngwĩciria African culture nĩ marĩ njĩra ya kũhũra mũtumia na njĩra nene mũno. Nĩ gĩthomo kĩa atumia, nĩ athuri megwĩtwo civic education kana nĩ atumia, kana nĩkĩ gĩgwĩkwo nĩgetha mũtumia etĩkĩrĩke, akorwo akĩnyitia mũthuri akamwĩtĩkia, tondũ nĩ andũ nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ. Mũndũ wothe ũkoragwo wĩ haha aroneka nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere? Ũndũ wa mbere hakinya nĩ mbunge, arĩa me mbunge no mũhaka marute wĩra biũ, marute wĩra ũndũ nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ uge ĩhĩ tũtikwenda atumia angĩ tondũ arĩa meho matiraruta wĩra. Na he thĩna ũmwe ona nĩ thĩ ng'ima ũtarĩ warĩrĩrio. Mũtumia ahĩtia ahĩtagia on behalf of all women, mũthuri ahĩtia ahĩtagia ihĩtia rĩake. Koguo mũtumia nĩ agĩrĩirwo agĩthiĩ mbunge akamenya kaĩ niĩ ndagwa gũgũithia atumia othe, koguo no mũhaka ndwe nenehie rĩtwa rĩake. Athuri nao nĩ mamenye atĩ me bata mũno, gũtirĩ mũndũ wĩ bata ta mũthuri. Ngĩinũka mũciĩ nĩ ngenaga tondũ ndĩrathiĩ kuona mũthuri wakwa mũciĩ na no mũhaka ndĩmũtungatĩre. Koguo nĩ makenage rĩrĩa tũrahota kũruta mawĩra maitũ na tũga contribute mĩciĩ-inĩ itũ na gwaka bũrũri, tondũ mũtumia gũikara nyũmba maita maingĩ nĩ gũtũmaga ndakatũmĩre iheo iria aheirwo nĩ Ngai. Nĩwe akoragwo e mũru mũno ũcio ũikarĩte nyũmba. Ũraima mũtumia waku chance ya gũtũmĩra iheo iria aheirwo nĩ Ngai na nĩ ũru. Ũikarage na mũtumia waku atũraga arakarĩte nyũmba tondũ we arenda gũthiĩ mbunge kana arenda gũka kũmemerekia mohoro, no we nĩ ũramũkania. No rĩrĩa wamũhe rũtha rũu rwa gwĩka maũndũ marĩa marakenia ngoro yake rĩ, you have a better life. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, atumia nĩ gũtiganĩria tũtiganĩirie maũndũ maitũ, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ tũrerĩtwo atĩrĩrĩ, mwana wa kairĩtu na makauga nĩ matiganĩirie boy child, kamwana wa kairĩtu nĩ akunderirio, tũramũkunderirie araciara mwana e class 8 na form 4. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Nĩ atumia matigire mawĩra mao tondũ mwana wa kairĩtu aroragwo nĩ nyina. Nĩkĩ kĩrathire na mbere ciana citũ iragĩa ciana ũguo? Nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ twambĩte tũgatiganĩria ciana citũ nĩ tondũ rĩngĩ wa gũkorwo twĩ busy, tũkaga gũkorwo na ihinda na ciana citũ na gũcitara ũrĩa ciagĩrĩire gũikara. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna tondũ rĩrĩa ũrĩtiganĩirie mwana waku rĩngĩ agagwĩtia kĩndũ ũkauga ndũrĩ na kĩndũ rĩ, rĩrĩa umagara na kũu nĩ arĩcemania na mũndũ na nĩ arĩmũhe, na nĩkĩo ũrona mathĩna maya mothe makiumĩra. Koguo nĩ ngaiga atĩrĩrĩ, wa mbere tũkuhĩrĩrie, tũreke ciana citũ itũkuhĩrĩrie na ũhote gũikara thĩ nacio, ũgacitara ũgaciĩraga mwana wakwa angĩgera njĩra ĩno ndĩngĩgũtwara wega, na kũmathikĩrĩria. Koguo niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, kũra kũrĩa airĩtu aitũ marora rĩ, marora nĩ tondũ nĩ twagire ihinda rĩa gũikaraga thĩ nao na kũmatara ta aciari. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tũcokerere gũteithia ciana citũ. Haha noho mwana ũyũ wauga kĩndũ kĩega mũno, wauga atĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ kwaga tũmũragĩte kũmũnengera kĩndũ agathiĩ akaheo. Haha noho atongoria atumia magũagĩra, na nĩ ndĩranyita itemi rĩa kwĩrwo rĩa nderirwo atĩrĩ Wangeci, angĩkorwo mũndũ no wende gĩtuo, angĩkorwo nĩ ũkenda gũkinya hau no nginya ũthiĩ na mũthuri fulani. Tũgatiga maũndũ macio rĩ, atĩ no nginya mũndũ athiĩ na mũthuri fulani, o ũguo ciana citũ ũraigua kiuga atĩ nĩ kĩndũ tũtaramahete, no nginya mũtumia athiĩ ciĩrũnde nĩgetha aheo kĩndũ. Nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũrĩa wĩ mbunge ingĩtua kũmwarĩria ingĩmwĩra amenyage ena power equal to the man. Nĩ njĩraga mũtumia ũngĩĩmenya na wĩrũgamie na magũrũ maku nĩ ũkũhota gwĩtereba na nĩ ũkũhota gwĩtwara. Ũngĩĩtĩkia umenye atĩ ndĩrarĩ kĩrathi na Mr. So and so na nĩ ndĩramũcindaga mathabu, nĩ ndĩragĩire degree take, ndĩna degree ĩngĩ take, mũgĩthiĩ gwĩka interview nĩ ũkweheria twerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũmbi ng'aru tũu tũirĩtu twanyu mũrĩtiga mũciĩ, nĩ ũkweheria meciria atĩ there is another power you can use. Ũkorwo ũkĩmenya ndoka kũpambana haha, ndĩ kĩrĩa ndĩrenda and I'm equal to kĩrĩa kĩretio na wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩtia. Wona waiga meciria mau thĩ, na ũcoke ũgĩe na your own values and principles, na uge atĩrĩrĩ, ũgĩikaraga ũgeciria atĩ nĩ irigũ waneanire nĩgetha ũnenehio ũtuĩke CEO, ũgũtũrwo nawe wĩmenete na kũu ngoro thĩinĩ. Tũngĩĩtĩkĩra na twĩmenye ithuĩ ene na tũthiege na mĩtugo itũ mĩrũngĩrĩru, maũndũ macio mangĩ ma kũhenagio atĩ no nginya wĩke ona karĩ maigana tũregete no kauga nĩ ũrĩrĩaga no kanyua, nĩ tũkũhota. Na tũcoke tũtigĩrĩre atĩ atumia arĩa marĩ mbere itũ, arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, matuĩke kĩonereria kĩega, tuonage atĩ nĩma mũtumia ũcio nĩ aratuĩkire mũtongoria wa kĩama kĩna, mũtumia ũcio nĩ aratuĩkire mũtongoria thĩinĩ wa bunge ya county kana National Assembly, nĩ aratuĩkire whatever else, na no aikaria mũciĩ wake ũrĩ mũrũngĩrĩru, no tũramuona magĩũka kanitha na mũthuri wake o ta tene, na nĩ tũrona mũthuri wake arĩ ona thima o ta tene. Na tũgĩthiaga na mbere na kuoya feedback rĩ, no nyende kwĩra atumia ona o atumia nĩguo ũguo mheshimiwa Gakuya augire, atumia nĩ thũ ya atumia. Mũtumia angĩona ũyũ nĩ ambarara, nowe woyaga thimũ kwandĩka nenda-inĩ cia mohoro, arokorirwo nyũmba ya toro angagĩka nao aranyitanĩte nao. Atumia ngwĩciria nĩ ngwĩtĩkanĩria nao, atumia mangĩtĩkĩra kũrũgama na atumia, atumia nĩ twatongoria. Arabu ngĩongerera hau njuge atĩrĩrĩ, nĩ ma ũguo Waithĩra waiga nĩguo andũ ũngĩona mũndũ aingĩra mbunge twĩragwo atĩ no gũkoma no gwĩka atĩa, no ithuĩ rĩ nĩ Ngai watũheire gĩtĩ kĩu na tugaga nĩ Ngai watũheire. Koguo rĩ mentality ĩyo ĩkoragwo na andũ atĩ nanga marĩ na mũndũ fulani nĩgetha athurwo hau, ithuĩ nĩ Ngai watũringĩire kĩama tondũ kwarĩ na aingĩ mendaga andũ 3,000, no Ngai akĩona ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ. Koguo tũngĩeheria mentality ĩyo ya kuga atĩ no nginya Waithĩra ũkorwo na mũndũ rũme atĩ nĩgetha ũingĩre hau rĩ, tũngĩmĩeheria tũrĩ atumia na tũnyitane no tũhote gũthiĩ na mbere. Reke tuoe ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩenda, nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrorete o handũ nĩ mũgekora mũkaigua ũrĩa hokaga. Mũndũ ũgwĩtwo Alicia Nyaguthie, mũndũ ũgwĩtwo Alicia Nyaguthie, atumia ona ithuĩ tũrorwo wega biũ, ona government tũheo ite nĩ matumia tũngĩheo chance bũrũri corruption nĩ yathira. Aha, ndĩcirie Francis Njau, atumia nĩ makoragwo mũrĩega mũno tondũ every successful man no nginya hakorwo na mũtumia, nĩ mongererwo no matigathiĩ haro ya mabiribiri na makrimino. Thuku wa Kahenya Harrison nĩ mũraria wega mũno tondũ niĩ hakwa ndĩna ũrĩa ũira mũtumia ona no athane, good example Kenyatta University ĩrĩa yatongoragio nĩ Professor Mugenda, nĩguo mũno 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 ĩyo nĩ yagarũrũkire biũ. Mũndũ gwĩtwo Erastus Mwangi wa Ngari agakiuga atĩrĩrĩ, niĩ nguona matiagĩrĩirwo tondũ korwo atumia no mendane no matue itua rĩa gũthura mũtumia tao na mathure ona mangĩenda gũthura mũtumia atuĩke mũtongoria wa bũrũri no mathure. Yes, ona ni niguo ndirauga tondu aingĩ tondu ni aingĩ gũkĩra arũme, thĩna wao nĩ kũnyararana na kũirana na makoro na muchene. Hau nĩ hakwa ndongerera. Joe Modia ĩni mũno angĩkorwo mbunge cia county nĩguo gũthiaga, ona National Assembly nĩ mongererwo, gũtirĩ wanda na wa mũgongo, kaĩ kũgĩaga thĩna o twakinya mwena wa mũtumia. Surely Joe Modia ũyũ nĩ president of women. Joe Modia nĩ athiĩ mbunge na arĩ korwo nĩ wendo arĩ. Gathua Sky Lincoln Karau akiuga atumia nĩ ega mũno tondũ nĩo matũrerete na tũkamahikia, no rĩrĩ kaĩ tũtangĩtiga kuongerera iturwa cia atumia meyumĩrie kũrũĩrĩra iturwa ngũrani ta MP, Senate na governor ta akina Waiguru. We will vote for them in if they convince us well. Haya, nĩmekwĩyumĩrio na Waithera no eyumĩririe. Hey, Kĩratha 2-3 gender rule nĩ gũte o two-third gender rule nĩ gũte. All the nominees are undeserving and cronies of politicians. Teach and persuade the society to elect women and let us go back to 2010 constituencies. Nominated MCAs are a disgrace. Tena, even women CAs leave a lot to be desired. Maiguagwo ku tiga Amina and Matiang'i. Ndagiuga anda. Ndarĩ anda. Ndarĩ anda. Ũcio nĩ andĩka gĩthũngũ. Kana kwendaga kuga andi. Reke tuge andi. Atĩ two that gender rule nĩ gũte. Ũcio andĩka namba yake, thengio. Ngwĩciria nĩwe arahe. Ũmũikie kanyamu. Ũguo nĩguo andũ marathiĩ. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Wakiri Mbũrũ Gĩtiha, former MCA Kiambu, agĩkiuga atumia mena ũhoti na ta athuri na matiagĩrĩire gũthondekerwo tũturwa kando twa nominated, nĩ marũĩrĩre mayao o ũrĩa athuri mekaga. Na no ũguo niĩ ndĩracoka o harĩa mheshimiwa Gakuya augire, atumia tũngĩtua gũcagũra atumia no maingĩre. Harĩa atigirie gũkwĩra rĩ nĩ atĩ in those political parties kĩrĩa tũrauga rĩ, for now atumia nĩ matige, tũtirĩ kĩndũ tũkwenda kũreherwo metha-inĩ. Ini nĩ case nĩ ithuĩ tũkuaga maĩ na ng'ong'o tũgataha, nĩ ithuĩ tũthiaga tũkenja ndũma, nĩ ithuĩ tũthiaga thoko, nĩ ithuĩ tũkuaga mwana mĩeri 9 na tũgakongithia nginya gagathiĩ. Ũguo tũtiũĩ na tũtimenyerete kwara rũhĩ tũheo, nĩ tũĩ kwĩhang'ĩra. No tũkauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa maũndũ mahana ũmũthĩ rĩ, na makĩria kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti na nditimũrano ĩrĩa ĩkoragwo kuo rĩ, nĩ kũhũthio mĩtaratara kuma kũrĩa political parties-inĩ, mĩrũgamo yao monererio gũthaĩrĩra na kũnyitĩrĩra mũtumia na mahote na kũhote gũkorwo kwĩna other organizations. Waithera nĩ mũtumia ũrĩkũ we ũroraga ũka-admire mũtongoria? Reke ngwĩre, niĩ ona Martha Karũa nĩ angenagia mũno. In any case, niĩ nyumĩte Kandara, my MPs Alice Muthoni wa Home, I also admire her. Aumĩte kũraihu, atitimũranaga na arũme. Reke ngwĩre, nĩ ndirikanaga hĩndĩ atunyirwo certificate ya nomination, hĩndĩ gwakoragwo certificate ya nomination yaheanagwo na hũi hũi, gũkũringana na we woka na Nissan cigana kana marori maigana ma arũme, but she still fought on. Martha Karũa thengia ya kũrũa haro icio ciothe, thengia ya gũkorwo nĩ mũtumia ũrĩa warĩ eloquent, thengia nĩ mũthomu mũno, ena nĩoĩ maũndũ ma mawatho, aregire gũcagũrwo nĩkĩ? Nĩ ndaria ũhoro wa political parties na mahinda, na nĩ ũĩ nĩ tũgĩaga na ũhoro wa kũmomoka. Kwĩ handũ siasa ithiaga handũ ha take a good shape, ikanyita shape ya kũmomoka. Rĩu kũngĩtuĩka kũramomokwo kũrorete na gũkũ, wangĩcio na wĩ mwega ũguo ũhana, ũkorwo wĩ ũrũgamire hau ũuga ngũrũgama na kĩhoto gĩakwa, niĩ njũĩ na gũkũ nĩkuo kwega, na nĩ tũthambirio meciria maitũ, tũkũmomoka tũgũtige hau ũrũgamĩte. Na nĩ waigua mũthuri ũrĩa waria wega mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa atumia oimĩte kũ? Aima wa Kĩrĩnyaga. Na ngwĩciria kũrĩa oimĩte nĩkuo kũu mambĩrĩirie gũcagũra Martha Karũa kahinda kana hau kabere. No gwakinya nĩ ũhoro wa siasa kũhinyĩrĩria, na nĩ ũĩ nĩ ikinyaga handũ igakorwo ona iturwa-inĩ, ona from the political parties, na tondũ tũrĩ andũ na tũrarĩria bũrũri, nĩ makinyaga handũ makagĩa na tũrenda ng'ania. Nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria Muthoni maũndũ megiĩ nĩ ndereti tũrahinga maũndũ megiĩ ũtongoria na atumia, nĩkĩ ũngĩenda gũkorwo ũkiuga? Hau gabere nĩ warĩrĩria airĩtu arĩa maraciarĩra cukuru kana magĩka igeranio ciao, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere twagĩrĩirwo gũkorwo na atumia aingĩ ũtongoria-inĩ, tondũ tũirĩtu tũtũ tũingĩ tũtikinyĩtie mĩaka 18, na watho nĩ wĩtĩte ũndũ ũcio statutory rape, na mũndũ ũkoretwo akinyĩtie mĩaka 20 ũrahe mwana wa class 8 nda agĩrĩirwo gũkorwo e njera. No tondũ tũtirĩ na atumia aiganu harĩa mbere, ũrĩa ũkũrora a make sure athuri acio mareka maũndũ maya matirĩ nĩ makũnyitwo rĩ, nĩ anini mũno. Koguo we need to Kuongerera atumia nĩguo marũĩrĩre tũirĩtu tũtũ twitũ, na ningĩ kairĩtu kona mũmbunge harĩa mbere nĩ karĩmenyaga onani ndathoma nderutanĩria nĩ ngakinya hau, nĩ ara set example. Jane, tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ na ningĩuga atĩrĩrĩ, atumia ũndũ wa mbere twambe twendane nĩgetha tũhote kũruta wĩra twĩ hamwe, na njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mũtumia angĩka nĩ ũsucceedaga. Koguo nĩ ngaiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere tũngĩteithia thĩinĩ wa ũtongoria nĩ kũnyitana na tũkanyitĩrĩra mũtumia witũ ũrĩa warũgama, tũkamũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha ũtongoria thĩinĩ wa ũtumia ũhote gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ njuge nĩ tũtĩaga athuri, tũgatĩa athuri na still tũhote kũnyitĩrĩra wĩra ũcio twĩ hamwe ithuothe. Nĩguo andũ a kwanyu. Andũ a gwitũ nĩ ngũmageithia, andũ a Gĩtarũ nĩ ndamũgeithia mũno na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa. Njoke geithie heshimiwa othe a Kiambu, ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra witũ na gavana witũ tũmũnyitĩrĩre biũ nĩgetha tũhote gũtwara Kiambu county na mbere. Waithera, kiugo kĩa mũico tũrĩkie. Thank you. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrarĩrĩrio ndereti ĩgiĩ atumia, let us all be sober na nĩ tũthaĩrĩre Duale. Ngwĩciria nĩ ageragia maita maingĩ mũno, we hope nĩ akoragwo nake ena muoroto wa gũtobora. Rĩrĩa Duale ageciria gwĩka ndereti ĩyo na njĩra ya gũtobora, ndĩna ma nĩ akahota kũmĩtobora, na atige kuonania na tũherie meciria ma atĩ tũrarongoreria ndereti ya gũthaĩrĩra mũtumia kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria, tũkubĩkanie bũrũri harĩa ũtigĩtie bunda harĩa ngũrire amechoka atuĩke wa gũ-collapse. Tũcoke tu encourage atumia arĩa othe marĩ ũtongoria-inĩ. In fact, tiga nĩ andũ ũtangĩgĩa na ihinda rĩa kũmonia, kambuni iria nyingĩ cina ũhotani nĩ iria ikoragwo irĩ na ũtongoria wa atumia, nginya kambuni cia andũ kĩũmbe me thĩinĩ wa management nĩ mahotaga kũhold maũndũ macio wega mũno. Na twĩre athuri atĩrĩrĩ, metĩkĩre rĩu tũtwarane thabarĩ ĩmwe, matige gũikaraga hĩndĩ ciothe maiguĩte me intimidated. Angĩkorwo rĩrĩa tũrathoma nao irathi-inĩ, rĩrĩa tũrĩ nao makanitha-inĩ, rĩrĩa tũrĩ nao maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe nĩ maiguaga maiganĩire, metĩkĩre ona rĩu kũhe atumia mweke wa gũthiĩ ũtongoria-inĩ, tondũ rĩrĩa bũrũri wagacĩra na matũra magacĩra rĩ, nginya manyina na macũwe na sister ciao rĩ nĩ ituĩkaga cia kũgacĩra. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndageithia arĩmi othe thĩinĩ wa bũrũri harĩa mũrĩ, andũ a Mũrang'a no ndĩmwenda ma. Thank you, thank you muno, thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Thank you Waithera Mũithirania, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrũa haro ya arĩmi, ndiũĩ kana tũgũthiĩ na ndarũa nawe. Nawe Jane mheshimiwa, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Muthoni, nawe Ngai ĩkũrathime nĩ ũndũ wa gũtongoria. Nĩ njũĩ mũrĩ atumia atongoria na no mũgũthiĩ na mbere. Hoerai family cianyu, noguo Waithera auga, athuri tigai gũtuĩkaga intimidated. Nyandarua mere, sober up. You have the best leader in this country. He ran Kibaki's diary. Reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria twĩna mwĩhoko atĩ Nyandarua na nĩ ndagĩka nĩ gũthiĩ irathira, surely gũthira irathira, waru no tũratumirwo ngunia inya. Ngucanio maũndũ ma rũciũ tiga na ina mwambai mugange ariomo. Twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra andũ a Nyandarua, na nĩ tũĩ maũndũ no na maga kwagĩrĩra 2022 ĩrĩ oho. Na tondũ kwaragia cia diabetes, Nyandarua ĩkoragwo ĩ ĩmwe ĩrĩ na problem nĩ kũrĩa waru na mboga. Thank you mũno, Ngai wa muoyo amũrathime. Andũ ngĩrĩkia ndeto, tũkorwo tũkĩonana ikereka rĩu rĩngĩ, na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria the plight of single mothers, atĩ atumia single mothers arĩa makuĩrwo, arĩa mateo, na andũ arĩa makoragwo atumia matarĩ na athuri rĩ, nĩ gũtigwo kana tondũ athuri amwe makoragwo mahana mibugo nĩ gũte ciana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mageragĩra. Twĩna Shabiki Eunice Gĩthogori na tũkũrĩ na Grace Destiny na andũ angĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene, na Jesu no egũtũkĩra aikaria Nyandarua. Nĩ ndĩmwendete mũno, njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Mũgĩe na mũthenya mwega. Mwah!